Hari bajeti ya shiringi bilioni mirongo itatu na ithano ya mwaka uyu urathira wa mahuthiro ma thirikari, thirikari ya Governor Sonko yagaire ruhonge rwa ugima wa mwiri shiringi bilioni mugwanja na milioni magana mana, ruhonge rwa ukui rukigairwo shiringi bilioni ithatu turuma ithathatu, na ruhonge rwa maaĩ rukigairwo shiringi bilioni igĩrĩ na milioni magana mugwanja. Governor Mbuvi, endelea kwa simu. Mawira magita kuheana motungata mucio munene wa Kenya, tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere hamwe na bajeti ya rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ irĩ hamwe ciaheirwo makĩria ma ciringi bilioni 15, na ũngĩturanĩra ici na honge cia ũkui, ũgima wa mwĩrĩ na maĩ irĩ na bajeti ya makĩria ma ciringi bilioni 25, kũruta harĩ bajeti yothe ya ciringi bilioni 35. Mawira maya ma bajeti ya shiringi bilioni 25 ni mamwe ma maria Sonko araneyanire kuri thirikari nene thinii wa uiguithanirio wa mwanya uria ukanjia kurutithio wira tariki 17 mweri ukite. Mwaka wa 2019 wa mahuthiro ma kĩmbeca, thirikari ya Nairobi yatanyĩte kũngania magoti ma shiringi bilioni 15, ĩndĩ yahotire kũngania o shiringi bilioni 10, na rungu rwa ũiguithanĩrio ũyũ mwerũ, magoti Nairobi marĩũnganagio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa kĩbũrũri rwa KRA. Mbeca ici cia magoti marĩa monganio Nairobi hamwe na shiringi bilioni 15 iria kaingĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi yamũkagĩra o mwaka kuma kũrĩ thirikari nene, nĩcio ikũhũthĩrwo nĩ thirikari nene kũrũgamĩrĩra mawĩra maya yamũkĩrĩte kuma kũrĩ Sonko, na riboti cia kĩmbeca irĩtamanagio mbunge-inĩ ya Nairobi na ya kĩbũrũri nĩ kamĩtĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩgũthurwo kũruta mawĩra maya. Aruti othe a wĩra honge-inĩ ici iraheanirwo nĩ Sonko rĩu mekũneanwo kũrĩ thirikari nene rĩrĩ ũiguithanĩrio ũyũ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.